Aciari a thukuru ũyũ wa airĩtu wa Gathirimu mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu marekũĩra ũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩ ũhũthĩrĩte ũru mbeca merĩga kũhothera mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 4 cia macakaya mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ thutha wake gũkuithia mũciari. Kũringana na ũmwe wa mũciari na ũrĩa warĩ mathiko-inĩ macio, oigĩte moririo nĩ ũrũgamĩrĩri mateithĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo rĩrĩa marĩ mũcemanio wa mid-term mbere ya arutwo mathiĩte rũtha na magĩcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa ciringi 40,000, mbeca iria ciĩrĩkanĩte itiakinyire kamĩtĩ-inĩ ya mathiko. Tũgĩthiĩ na mbere na mũcemanio rĩ, mwarimũ nĩ atwĩrire hena mwana ũtigĩtwo nĩ mũciari wake na tũkĩrute tũkĩrute tũkĩruta mbeca cia gũcanga ĩ tondũ mũciari nĩ agĩ student nĩ wa kũu rĩ, ithuĩ to mũgĩcange. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ thutha wa mathiko nyina wa mũrutwo ũyũ Teresia Wakonyo ũrĩa ũthiũ wake ũracora mbica ya moritũ augĩte ambĩrĩirie kũhũrĩrwo thimũ nĩ aciari arĩa mamũragia kana nĩamũkĩrire mbeca, ndeto ĩrĩa augĩte yatũmaga atukanĩrwo nĩ meciria, akiuga ndarĩ mũndũ wamumire na njĩra ihinda-inĩ rĩrĩa arĩ na ũritũ. Aciari nĩ maroria mbia icio na ndahũrĩra mwarimũ, mwarimũ aranjĩrire tũthiĩ twarie. So when the parents informed me about how comes my money was raised and I was never given, I mandated the teacher to give me a feedback. So she raised the same thing to She did raise the same issue to me. I think as we were closing last month. When you come here, if you want to talk to the teacher, you can talk to the teacher because there's a forum for the WhatsApp where the parents are. Per class, where the admin of a WhatsApp group is the class teacher. Wakonyo augĩte nĩoire ikinya rĩa kũria mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa wamwĩrire gũtirĩ mbeca cionganirio, ũndũ ũyũ rĩu ũkĩmwĩkĩra nganja akĩrigwo egwĩtĩkia ũ na nũ ekũregana nake. Niĩ ona ndarĩ raini-inĩ ndĩ ũmwe wa gũthiĩ gũcanga na ngĩkĩruta kĩrĩa ndarutire, koguo niĩ nĩ ndarĩ na ũira ũguo atĩ nĩ twacangire mbeca icio. Gĩkuũ kĩa John Njoroge gĩkoretwo arĩ igũtha inene bamĩrĩ-inĩ ĩno kuona nĩwe waroretwo igũrũ. Wakonyo akiuga makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kuona ona mwarĩ nĩarutĩirwo mĩkana ya kũhamũrithio thukuru kumana na thirĩ mũnene wa bithi ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩyonganĩrĩria. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Lois Irũngũ akĩaria na njĩra ya thimũ nĩareganĩte na ndeto ĩno na kuga gũtirĩ kĩgĩna ta kĩu kĩarutirwo, gũkũ agĩtarĩria mbeca iria ciarutirwo hĩndĩ ĩyo ciarĩ cia gũteithĩrĩria ciana cia ndigwa ũndũ ũmwe na ciana iria hinyĩrĩrĩku mũno thukuru-inĩ. Any parent who says that money was raised or a student who says we raised money, whom did they channel the money to? Because it's never channeled to the principal's office. At least there must be a channel. If it was not to the class teacher, then it must have been to the welfare teacher who is in charge of the welfare. I couldn't trace anything like that with the form fours who are here. With the form fours who are here, I couldn't trace anything like that. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.